Tauni ya Nyeri ikoretwo ikiariririo kwa makiria ma ciumia igiri riu gitumi ari kwaga gukura ta matauni maria mangi mamirigiceirie. Kwa muhiano tauni ya Nanyuki thengia ya gukorwo ina ukuru wa miaka 120. Nyumba nyingi guku ciatigirwo ni muthungu miaka ya 90. Gitumi gia tauni ino kwaga gukura na ihenya hihi ni kiriku? Ona thengia wa Nyeri kugia igweta ta ndegwa ndui, macira ma migunda ene migunda kwaga kumiendia kuri ahuri biashara na migunda kugia goro ni imwe cia itumi iria icungiriirie kwaga gukura kwayo, ona thengia wa gukorwo mweke munene wa gukura. Nyeri ndikoretwo ina andu aingi marauma na nja, ni gukoretwo na kaundu kau ka unduire ka family iria ikoretwo kuo tondu ni undu wa uhinyaru wa mweke wa andu aria mangienda gukorwo makihura biashara thiini wa Nyeri, na gwakorwo kwi mweke munini wa nyumba iria tungionjorithiria. Ibrahim Ndegwa ni muikariri giti wa kiama kia onjoria kaunti-ini ya Nyeri akauga thengia wa gukorwo na nduka nyingi ahuri biashara ni makoragwo na thina wa kugata marua ma biashara ni undu ni metagio mbeca nyingi muno. Nyumba icio no ndungiiga biashara, no igire biashara ya tama wa wabici, ndungiiga stores ukahota na kana exhibition. Ahuri biashara manageria kuingira tauni-ini no kuhura biashara, no gukorwo iri irima-ini gakorwo ari thina kugia biashara nene. Kitu handu karima iguru ihakanitio ni rui rwa Chania mwena uyu, Githwariga mwena uyu ungi, igakorwo hau gatagati space ni nini na ndiri na space ya ukuria. Nirabatarikana area ingi cikorwo cigisetwo ta Kiganjo guo kana miena ingi cikorwo cigisupportwo ni thirikari. Lilian Wanjiku ni muhuri biashara kauga athirukirie makiria ma mieri 4 agietha nyumba ya kuiga biashara, no ciothe iria onaga etagio goodwill maita 6 ma mbeca iria abati kuriha nyumba o mweri. Rent wakawa wana charge reasonably, but the goodwill was extremely high, so they gave me a rent of about 25,000 and the goodwill was almost a million. Wanjiku ugite uyu kuretwo uri muhinga munene muno kuri ona mbeu njiri hamwe na andu aria marenda kwambiriria biashara. Mimi nimekuwa exposed to places kwenye hizo vitu ziko available, so for me nita notice, but kwa mkazi wa Nyeri from the beginning I don't think wanaona kama ni shida kubwa hiyo. Ona kuhano uguo muingi wa Nyeri ugite ni witiagira tauni ino ona thengia wa kwaga matuka manene ta maria makoragwo kundu ta Nairobi, kuona mavata mao ni mahingagirio o guku, no makauga kava barabara nene ya kuma Keno guthie Marua ingiahitukiire tauni ino niguo kumiteithia yukire. Mathi chaka road umuthi ungimirora ri ndiumirira ri na ko ni guteithia andu aria guteithia ri no igukorwo ikirenga Nyeri onayo tondu mundu uri kuma Nyahururu ukubatie Nanyuki ri tore maroka magacoka Nyeri ri riu marathi magerete ki barabara-ini iyo. Gavana wa kaunti ya Nyeri Mutahi Kahiga ni ahithuritie ati kuri na mutaratara wa kwarahura tauni ino kiwonjoria uria ugutigirira tauni ino ni ariuka kwa ihinda ria miaka 20 yukite, na onjoria ni makuheo kanya ga kurehe biashara njeru guku. Ni kuri na new master plan irathondekwo na yambiriirio kindu 2 years ago, etagwo the spatial plan na it is still ongoing. Ica ikuhi nyumba njeru ni ciambiriirie gwakwo cia biashara ona cia guikara, kuna mutaratara wa Big 4 agenda wa kuhe muingi nyumba cia guikara ni wambiriirie kurutithio wira. Thirikari ya Nyeri kiuga kwa ihinda ria miaka 5 yukite tauni ino ni gukorwo irikionereria kuri kaunti iria ingi na ngumo yayo ni gutamba ta mwaki wa githaka.